Arĩmi matũũra-inĩ ma gĩcigo gĩa Gatanga kauntĩ-inĩ ya Murang'a no marathiĩ na mbere gũtara hathara thutha wa nyamũ cia gĩthaka gũkorwo igĩtharĩkĩra na kũraga mahiũ mao. Gĩĩko gĩa ica ikuhĩ nĩ kĩa mũrĩmi ũmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Gatemerero mwena wa Kĩgoro rokĩconi-inĩ ya Kariara ũrĩa ũrokire gũkora ng'ondu ciake ciothe inyanya cia mũigana wa ciringi 120,000 ciũragĩtwo na njĩra ya gũtarũrangwo nda nĩ nyamũ icio irecirĩrio nĩ hiti kana ngarĩ. Ndamba kũhingũra mũrango, ngĩhingũra ndona mbũri ciakwa ciothe nĩ ciaraganĩte nĩ nguũ, ndarigwo nĩ kuga mbu, ndarigwo nĩ gwĩka atĩa, ndaigua ta ngũgwa thĩ. Kiumia kĩmwe gĩthiru itũũra-inĩ rĩa Kabukũ oro mwena ũyũ, ng'ondu 12 cia mũrĩmi ũmwe nĩ cioragirwo nĩ nyamũ oro ĩyo kũrĩa atigirwo agĩtara hathara ya mũigana wa ciringi 200,000. Irarĩire harĩa, ti mũthenya wa mbere, irarĩa mũrĩmo ũrĩa, irarĩa haha, gũtirĩ handũ itarĩte. Nĩ nyamũ ya kũnũha, kĩrĩa ĩraruta nĩ ngoro na nyama nyingĩ cia nda no na gũkũ nja ndĩrarĩa kĩndũ na gũkũ gwakwa nĩ yũragĩte mbũri inyanya. Aikari a matũũra macio marecirĩria nyamũ icio cia gĩthaka irehitha macani-inĩ mathaa-inĩ ma mũthenya ĩndĩ igacomoka ũtukũ rĩrĩa kũraira ikoraga mahiũ. Ici nyamũ itathengetio gũkũ tũtikũingĩra macani tondũ wona twaingĩra macio macani nĩ tũkũrĩwa. Rĩu makĩria ma ng'ondu 50 nĩ irĩkĩtie kũragwo nĩ nyamũ icio cia gĩthaka, ũndũ ũrĩa ũtigĩtie aikari a kũu magĩtara hathara, oho nao atumia makĩgomera gũtua macani magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ icio, kũrĩa moigĩte atĩ ona ciana ciao itineka kĩgeranio nĩ ũndũ citirathiĩ cukuru. Macani matuagwo nĩ atumia, ndinamaingĩra na gũtirĩ mũtumia ũingĩrire, tondũ nĩ na gũkũ rungu rĩ, nyamũ ici ingĩthiĩ ikome rĩ, tũngĩcoka twĩke atĩa? Rĩu mateta maya merekeirio ũtongoria-inĩ wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Gatanga na makĩria mũmbunge wa gĩcigo kĩu Injinia Nduati wa Ngũgĩ, MCA Karĩgĩ, oro ũndũ ũmwe na maabithaa a rũhonge rwa KWS nĩ ũndũ wa kũgonderera wĩra-inĩ wao. Twĩna ruo tondũ nĩ ithuĩ ikũrĩa nyamũ ici. Mwathani tũiguĩre tha na ũririkane ona acio. Ũmenye twamathurire twĩna wendo ona rĩu tũrĩ ona ũtungata wa kũmenya atĩ nĩ megũtũtungata tondũ nĩ twamendire tũkĩmathura. Matanya ma mũingĩ mwena ũyũ nĩ atĩ rũhonge rwa KWS nĩ rũgũkorwo rũgĩthikĩrĩria mateta mao na rũkorwo rũkĩhĩtana na nyamũ ici. Ngĩribotera Kameme TV kuma mwena wa Kĩgoro Gatanga kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũthoni wa Gĩtaũ.